Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ ihinda rĩega nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji ta ũrĩa magathĩti macio mandĩkĩtwo. Rĩu reke tũiguĩre ndeto kuma kũrĩ amwe a arĩa ndeto ciao ciandĩkagwo nĩ magathĩti kana ciandĩkagwo magathĩti-inĩ na imemerekagio nĩ atongoria aitũ. Studio rũcinĩ rwega mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Laikipia East kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Twĩnake nĩgetha tũrore maũndũ ma ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS ndĩrĩ yacenjia nĩ 22488 na mũndũ wĩna ya kawaruo nayo no amĩhũthĩre nĩgetha tũmatie ndereti ĩno, amu Gĩkũyũ kiugaga kwaria nĩ gwĩka atĩa. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inooro TV. Gĩkũyũ kiugaga kwaria nĩ gwĩka atĩa? Kwaria nĩ kwendana na ti gũtua cira. Nĩguo. Ũngĩkorwo mĩario nĩ ya gũtua cira, gũtikĩrĩ bata wa mĩario. Na mĩario nĩ ĩthondekaga. Ta rĩu ũngĩrora mũrokaga rũcinĩ kwaria, tiga no mũndũ mũkĩgu ũngiuga no kũhũra twahũra kana no gũthondeka twathondeka, no mũndũ mũkĩgu, tondũ mĩario yothe yaragio rĩ, mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũmĩcunga agakera, akoya marĩa mangĩmũguna gatagatĩ kau, na ningĩ akamaiga meciria-inĩ na harĩa thutha, tondũ no ũkorwo kwĩ hĩndĩ ũkaririkana. No ũikare haha ũhe andũ ũhoro maugage nĩ ũrĩ ũrimũ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu. No ndĩrenda gũkwĩra nginya mũgũrũki harĩa thoko no akwĩre kaũndũ, ũcoke ũikaire o ũguo akwĩre hau, akwĩre we na nĩ wamenya wĩ mũgũrũki na nĩ ũkũgwa irima hau mbere. Wĩcirie mũgũrũki nĩ mũgũrũki na nĩ ma nĩ akuonete irima hau kĩ. Koguo nĩ wega rĩmwe kwaria. Na Mũgĩkũyũ nĩ augire marakara manene nĩ mũtino. Nĩguo rĩmwe rĩrĩa ũkũthiĩ kwaria rĩ, ũkamba ũgekindĩra, ũkĩra ũkeyũria ĩ ndĩrenda kuga atĩa, na ũgĩtua matua maku rĩ, ũgĩcokere rĩa kerĩ, ĩ nĩ ndĩratua matua marĩa magĩrĩire. Magĩrĩire. Hwaĩ rĩ, tũrathomire ibuku rĩa Matthew tũtanakoma. Parable itaramĩũĩ nani, na nĩthomete kĩrĩkanĩro mũno tondũ ndĩrĩ student ya religion. About two sons, the parable of the two sons. Mwanake ũmwe akĩrwo nĩ ithe ũrĩa arĩ mũkũrũ, thiĩ ũkarĩme kũrĩa mĩthabibũ-inĩ kana ngano-inĩ. Akiuga ndigũthiĩ, niĩ ndigũthiĩ kũrĩmĩra. No agĩcoka agĩciria akiuga no reke thiĩ. Nĩwona? Ũrĩa ũngĩ akiuga ndagũthiĩ na ndathire. Kĩrathimo gĩũkĩra kwĩ wekire atĩa? Wĩricũkirwo. Koguo wega no nĩ wega gũkoragwo nĩ tũkwĩricũkwo na mũndũ nĩ akuona kĩ gwĩcokera rĩa kerĩ. Haya, thank you. Karibu sana. Na by the way ndinakũhe kanya ga kũgeithia andũ. Nĩ ngwenda kũgeithia amemerekia, athikĩrĩria aitũ mũno mũno makĩria. Na nĩ tũkenaga nĩo tondũ nĩ matũthikagĩrĩria. Na nĩo matũmaga tũkorwo tũkinyĩte haha tũrĩ. Gũtarĩ athikĩrĩria gũtirĩ Inooro. Gũtarĩ athikĩrĩria gũtirĩ atongoria. Na koguo nĩ andũ a bata mũno makĩria. Na nĩ wega kũmathikagĩrĩria, kũigua ũrĩa marathiĩ. Rĩmwe magakorwo nĩ matũhĩtithia kana tũkamahĩtithia, na ũguo nĩguo gũtũraga bũrũri-inĩ. Ũkagwa agokĩra, ũrĩa ũngĩ agokĩra, agokĩra. Haya, good. Rĩu Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, thank you. Ngeithi ciaku nĩ ciakinya na ciugo ciaku njega ona kĩrĩkanĩro hau mũrathomire nĩ hega, thank you. Mũthenya wa ira President William Ruto nĩ aranĩrĩirie andũ angĩ 10 arĩa mekorwo thĩinĩ wa ndundu yake ya ministers. Rĩu othe nĩ kĩbaũ na nĩ inyuĩ mũkũreherwo kũrĩa bunge, mũthũrime, mũhĩtũkie kana mũrege. No nyende tũigue woni waku ũrĩ ta mũmbunge na ũrĩ ta mũtongoria wa kĩama principal thĩinĩ wa thirikari, kĩama gĩa TSP. Woni waku nĩ ũrĩkũ mheshimiwa wĩgiĩ mawaziri marĩa nginya thaa ici president amũrĩte? Ingĩenda kũheana woni wakwa na marĩa njiguĩte kuma president amũra. Nĩ mwathoma magathĩti rũcinĩ, nĩ ngũthikagĩrĩria ndĩ ngari-inĩ ngĩũka, na nĩ ũgũkaga nginya ngĩthomaga. Ngaigua rĩndiũ nĩ ĩrauga ũũ, rĩndiũ nĩ ĩrauga ũũ ũngĩ. Ũgathiĩ social media, ũkaigua andũ arĩa aitũ marauga, na ũkaigua reaction ĩ matua marĩa marĩ na andũ thĩinĩ wamo. Na koguo tũtanatua matua rĩ, na tũtanauga mawoni makwa rĩ, Nĩ wega niĩ ta mũtongoria wa Mount Kenya Region kũruta wĩra wakwa ũrĩa wagĩrĩire. Niĩ ndanauga kaingĩ wĩra wa mũtongoria no ũmwe, kũuga coro ĩrĩa andũ ake nĩ magũthira. Mangĩaga kũmũigua thakame ĩyo njũru ĩmacokerere rĩ, ndĩkamũria rĩngĩ. Koguo niĩ ndĩũka redio-inĩ ta ũmũthĩ ndoka rĩ, kana TV-inĩ ĩno rĩ, niĩ wega wakwa nĩ kwĩra andũ aitũ mawoni makwa kuma na kũrĩa tumĩte na thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ. Tondũ mũgĩ nĩ mũtare, kana tiguo mugaga Inooro FM, mũgĩ nĩ mũtare. Mawoni makwa nĩ mamwe. Tũtananjia gũtua matua na marakara kana na gĩkeno rĩ, twĩrie thirikari ĩno ĩrathondekirwo atĩa. Thirikari ĩno rĩ, nĩ thirikari ya Kenya, na twĩtĩkĩre rĩu kwĩna thirikari ĩtagwo Government of National Unity. Nayo kũu nĩ kuga kwĩna thirikari ya mũngano. Hau twĩtĩkĩre nĩguo kũrĩ. Ĩ tondũ kwĩ kwĩregithia hanini kana tiguo kũrĩ kana nĩguo kũrĩ. Na ũhoro ũyũ wothe rĩ, nĩ tũrawonirio ũkĩ loading. Ũgĩũka ũkahora, gũtirĩ ũndũ ũratũkire atĩ tweharĩirie ũhoro ũcio. Niĩ ona ndĩramaka mũno nĩ kũigua andũ atĩ kũrĩ andũ maramakire. No, the last 7 months, mĩeri mũgwanja mĩthiru rĩ, ĩyo nĩyo ndereti ĩkoretwo ĩ Mount Kenya Region. O kahora o kahora tukĩũhanagia haha o kahora tũkaũhania, ndarĩ o haha harĩa mũico. Mũrarĩ haha na wa Mũmbi. Wa Mũmbi ũrĩa arakwĩrire, mwarĩ nake haha. Nĩ twaiguire mama county akĩaria arĩ Nyĩrĩ, wa Nyĩrĩ. Nĩ tũiguĩte andũ aingĩ mũno makĩaria ũhoro wa kũrĩa tũthiĩte na rũrĩrĩ kũrĩa rũthiĩte. Thirikari ĩrĩa ĩrathondekirwo rĩ, ĩraumire ĩhana atĩa? Thirikari ĩrĩa yarĩ hau mbere-inĩ rĩ, tũrarĩ na minister 8, rĩu twatigwo na 7. No ti ũhoro wa kuga ithuĩ, tondũ tũtingĩkorwo no ithuĩ ithuiki. Nĩ tũrie thirikari ĩrĩa ĩrathondekirwo rĩ, ĩhana atĩa thĩinĩ wa Kenya? Thirikari ĩno rĩ, ũngĩthiĩ Coast rĩ, ĩrarĩ province ya tene rĩ, mena minister 3 nĩo maraheirwo. Ũngĩthiĩ Western Kenya rĩ, mena minister 3 nĩo maranengerirwo. Ũngĩthiĩ Nyanza rĩ, mena minister 3. Ũngĩthiĩ Rift Valley rĩ, mena minister 4. Na minister 4 ũririkane Kalenjin nĩ 3, Mũmathai no ũmwe. Aya angĩ gũtirĩ, aya angĩ matirĩ Turukana, matirĩ kĩ, matirĩ. Ũngĩũka Mount Kenya Region rĩ, Eastern rĩ, ĩratigirwo na minister ũmwe. Ĩratigirwo na minister erĩ. Eastern ya rũgongo. Kũu nĩguo kwĩna Mutua na kwĩna Kindiki. Nĩ rĩmwe andũ maririkanagwo atĩ acio maumĩte Eastern. Kwĩna Eastern yarĩ province. Mount Kenya rĩ, twatigwo na 6. No intoto rĩ, Mount Kenya ĩrĩ o mbere. ĩrĩ kĩrĩa. No intoto twĩna 7. 7. Tondũ Kindiki ithe to witũ. Kũu ithuĩ Mount Kenya Region rĩ, twatigwo na minister 7 harĩ thirikari ya mũngano. Tondũ andũ nĩ magaga kuona kĩrĩa kĩnini menakĩo moko-inĩ, makona iria ingĩ ciĩ harĩa. Maĩ Mathai nũ rĩ, Ngai amũige handũ hega rĩ, atũheaga rũgano atwĩra kũrĩ mũthuri warĩ wa itũũra rĩao warĩ mũkoroku. Marĩ irio rĩ, makoya nyama, nyama igoka, ikoya ĩtũkĩtio, agekĩra mbere akamĩrĩa na ihenya, ya kerĩ igoka agekĩra kanua, ya gatatũ igoka, ĩno ĩngĩ ndĩrathira agekĩra o kanua. Kĩa mũico ningĩ oka akanyita na gũkũ na gũkũ na gũkũ kũngĩ. Rĩu nyama ikĩhĩtũkio rĩ, nyama nĩ ciyũire kanua, iria ingĩ ciĩ moko, akanjia kuga nengere ĩno na kĩreru. You get? Ona ĩno ĩ, aronania na kĩreru eke atĩa? Na ciyũire o moko. Rĩu ningĩ rĩ, mũguĩ rĩ, ti kũraiha. Nĩ ũrũrũ. Haha rĩu no twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagaya ũrĩa yagĩrĩire? Tũcoke hau rĩa kerĩ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩno ĩngĩ kĩbunjo tũranjirie atĩa? Twanjirie na kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ atongoria aitũ. Atĩ thirikari ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo rĩ, no minister twaheirwo na bendera, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩho. Nĩ wanyita? Rũgano rũkĩanjia handũ harĩkũ? Hau. Tũkĩanjia kwĩrwo atĩ thirikari ĩno twĩ nayo, twĩna minister 8, no tũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wayo, wĩra ũrutagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na tũtirerwo twĩna ma PS ona ithuĩ, twĩkĩrwo kwĩ minister marutaga na kĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Twathiĩ nĩ ũndũ wa gũtindĩkana mũno mũno makĩria rĩ, nĩho hararehire thirikari ya National Unity. Tondũ no nginya tũtika make any mistake. Thirikari ĩno twarĩ nayo nĩ ĩrathiĩte o wega, Gen Z nĩ marokire. Nĩ Gen Z yatũma gũcenjio kũgĩe na Government of National Unity, kana nĩ haro ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ enyewe ta Kenya Kwanza. Ũgwĩciria nĩkĩ? Maũndũ merĩ, haha hatirĩ Gen Z. It's not about Gen Z. Gen Z ĩtiraugĩte kũrehwo Government of National Unity. No. Gen Z gũtirĩ handũ maraugĩte atĩ ng'ania ti mwega, ng'ania ti mwega. Maraugire maũndũ marĩa mothe marendaga. Na marathiĩ na mbere macenjetio. Na marauga thirikari rĩ, ĩthondekwo rĩngĩ. No matinauga thirikari ĩthondekwo ĩ Government of National Unity, tondũ inclusivity rĩ, atĩ gũkorwo Kenyans othe marĩ ho rĩ, gũtirĩ handũ Kenyans matararĩ ho. Tũrarĩ na minister ũretagwo Owuor, ĩti mũjaruo. Tũrarĩ na Babu, ĩti mũbaruhia. Tũrarĩ na mũtumia wa Kilifi wa weka atĩ Aisha Juma. Aisha Juma. Koguo rĩ, gũtirĩ ũndũ atĩ wa happen atĩ gwathiĩ ũndũ ũngĩ ũtararĩ ho. Thirikari ũrĩa maraugĩte rĩ, maraugaga o thirikari tũreherwo andũ angĩ arĩa magũtindĩka. Na wanyita ndeto ĩyo? Na thirikari ĩno ĩrokire nayo rĩ, ona Kibaki no akinyĩte handũ ta haha akĩbunja thirikari na agĩcokia, na no acokirie andũ amwe thĩinĩ wayo na arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere, tondũ ndũngĩruta matumbĩ marĩa moru na matumbĩ mega ũteanĩrie hamwe. Koguo kĩũria niĩ kĩrĩa ingĩenda twĩyũrie ta rũrĩrĩ rĩ, nĩ twatigwo na cabinet thĩinĩ wa cabinet ĩno rĩ, twĩna already 35%, tondũ ĩkorwo tũthurĩte andũ 20 rĩ, na mũgwanja nĩ aitũ rĩ, ĩtũtikĩra over 35%. Ĩtiguo ona population itũ ya Kenya rĩ, tũrĩ o hakuhĩ hau 35%, na akorwo nĩ tũgũtunywo mũndũ ũmwe rĩ, ona aya nĩ matunywo mũndũ wao ũmwe, arĩa twĩna arĩa marĩ kuo mararĩ thirikari tũnyitanĩire hamwe nao. Rĩu nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ twagwa irima rĩ, mũndũ athiaga na mbere na gũcimba kana nĩ gũtigatigaga? Kana nĩ gũtiga akauga nĩ ngerio kamũkanda ahaicio igũrũ. Ingĩamba gũtigĩra hau. Thengiũ, mheshimiwa. Nĩ weka wega tondũ nĩ wagweta hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru na rĩu hĩndĩ ya Ruto. Ngathĩti ĩratũririkania atĩ kuma hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki, tũke Uhuru, tũke Ruto, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nde thirikari atagunĩkaga nayo. Hatirĩ handũ atatonyagia kũgũrũ. Mũrĩ ta atongoria kana ũrĩ ta ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa Kenya Kwanza, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjore, na kĩama gĩaku gĩa TSP, ũngiuga atĩa mũtugo ũyũ wa Raila? Tũrĩka gĩthurano no mũndũ ũrĩa ũregunĩka ndikani harĩa Kamaru ainire gĩkombe kĩneo eroreri. Ũkuga atĩa hau? Nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, Raila agunĩkaga atĩa? Ũmũthĩ rĩ, ũngĩthiĩ kiugũ gĩaku ũhingĩre mbũri ciaku wega rĩ, wage kũhingĩra kiugũ mbũri wega rĩ, hiti ĩingĩre ĩrĩe mbũri rĩ, nĩ thĩna wa hiti kana nĩ thĩna waku? Ngwĩciria nĩ wakwa nĩ itanahinga. Nĩ ũtanahinga kiugũ gĩaku. Ũngĩhingĩra kiugũ gĩaku wega rĩ, na mũkome rĩ, mũtumia okĩre ũtukũ ahingũre mũrango na acoke toro rĩ, hiti ĩingĩre ĩrĩe mbũri rĩ, nĩ thĩna wa mbũri kana nĩ thĩna wa mũtumia waku? Nĩ ũrĩa wahingũra. Nĩ ũrĩa wahingũrĩra. Ĩni. Maita merĩ. Moi rĩ, twathire bunge na ndarĩ o kuo bunge ũyũ. Nĩ ndathire bunge na mĩaka 27. Ndahingirie mĩaka 28 bunge na ndagũrana ndĩ bunge. Moi oka bunge rĩ, nĩamenyire gũtirĩ hĩndĩ angĩathana bunge ĩyo, gũtirĩ kĩndũ angĩhĩtũkia, tondũ ndarĩ na ajumbe a kũigana. Angĩekire atĩa? Andũ arĩa angĩarĩirie rĩ, nĩ ithuĩ Agĩkũyũ through Mwai wa Kibaki, mwathe Ngai amũige handũ hega. Ithuĩ tũtiendaga kwaria. Nĩ angĩaririe na Baruhia, hĩndĩ ĩyo kwarĩ wa Marwa, kijana wa Marwa, matiendaga kwaria. Koguo mũndũ ũrĩa wetĩkĩrire kwaria rĩ, nĩ Raila wao? Wa Odinga. Agĩtĩkĩra kwaria, agĩthiĩ agĩtuĩka minister wa energy, Athuaiti agĩtuĩka minister wa planning. Makĩingĩra thirikari-inĩ. Thĩna warĩ wa Raila kana warĩ wa Moi? Thĩna warĩ wa ũ? Wa Moi nĩwe wekire atĩa? Atigĩte handũ atairigĩte. Thirikari ya Kibaki yoka rĩ, yokire nusu mkate. Yokire nusu mkate nĩkĩ? Nĩ ũrĩa kwahĩte. Gĩthurano gĩkĩnyitana, gũkĩgĩa nduma. Kwanyitana mũno makĩria rĩ, kwarĩ either Mwai wa Kibaki aremwo nĩ kwathana bũrũri. Na no aririkana hĩndĩ ĩyo rĩ, twarĩ na MP 49 only. Aya angĩ othe matiarĩ aitũ. Na gĩthurano gĩkĩanyitanĩte ũndũ ũngĩamenyire nũ ũcindĩte na nũ ũtacinde. Koguo Raila Odinga rĩ, akĩheo tigiti ĩngĩ ya kũingĩra. Uhuru oka nake rĩ, gũkĩanjia mĩrũrũngano. Kwanjia mĩrũrũngano rĩ, akĩona thirikari yake nĩ ĩkũgwa, economy rĩtiroka wega. We arorire economy. Tondũ arĩ na ajumbe othe, ona nĩkĩo andũ mamakaga. Tondũ Uhuru arĩ na ajumbe a kũigana, na nĩ angĩeyũmirie. No Uhuru arorire akĩona atĩrĩrĩ, twatindĩkana na njĩra ĩno rĩ, ndirota gwathana. Already mathirĩ nĩ manyingĩhĩire. Nĩ mathire marĩkia kũmũingĩra hĩndĩ ĩyo. Economy nĩ njũru. Koguo karonda gake gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩonire nowe warĩ na karonda gake. Gake. Karonda gake karĩ haha mũgongo wa thutha. Nowe wakamenyaga harĩa karĩ agĩtĩkĩra Raila aingĩre. Koguo ti kwenda endire no nĩ amenyaga nĩ agwenda gwĩka atĩa gũkorwo economy agĩ stabilize. Rita rĩrĩ twaingĩra rĩ twaingĩra na thirikari njega na tũrarĩ na majority. Ona andũ arĩa mararĩ ciama ici ingĩ ciothe rĩ maroka maraingĩra thĩinĩ wa thirikari. Twanjia gũthogothana o ithuĩ thĩinĩ wa kĩama wa Kenya Kwanza twanjia mũrũrũngano na tũndikwenda kũgweta marĩtwa na gũthiĩ na mbere tondũ twĩ harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ hamba kwamba gwĩciria na ithuĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere. No nĩ twathiũrũrũkana Mount Kenya region gũtirĩ ũndũ ũtanetana maũndũ. Twerwo tũtirĩ thirikari-inĩ tiguo twaria ũhoro wa man, one man twauga ũhoro wa unity of Mount Kenya region tũgĩtindĩkanaga rĩ gwatuĩka atongoria othe rĩ nĩ kwagĩa na ngahĩha ciĩho na ndirenda gũthiĩ ndeto icio mũno thĩinĩ wacio. Twanjia ithuĩ gũkorwo nĩ tuoneka nĩ twanjia kuga tũtiganĩire thirikari-inĩ. Twanjia kwĩrwo thirikari ĩno twĩ nayo rĩ ndĩratũtwarithia wega. Niĩ ndoka haha ndoria ciũria. Ndoria Kamau twaga gũtwarithio wega tũtiĩrwo harĩa tũhinyĩrĩirio. Budget nĩ ĩrathondekirwo tuonio thĩinĩ wa barabara rĩ mbeca iria citũ yarutirwo Mount Kenya region iratwarwo kũndũ kũngĩ. Ndĩramũkũria tuonio harĩa barabara irakwo Kericho cikaga gwakwo Nyĩrĩ. Ndĩrauga tuonio harĩa barabara irakwo Kakamega ikaga gwakwo Kiambu. Ndĩraga mũndũ wa kũnjokeria. Ndĩroria ũiguano ũyũ tũrerwo tũthiĩ naguo na mbere rĩ nĩ wa kũiguana twehutie ũ. Tondũ ũiguano ũkaga twehutie Kamau. Tũranjia gwĩtana ciugo iria twetanire nditũ mũno. Tũretana kamatimũ na ngati. Kamatimũ rĩ ciarĩ cia gũtũmwo tondũ ciĩna mũndũ ũramahinyĩrĩria. Tũroria ciũria tũroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwagĩa ngati na kunda rũrũ ngũtũme rĩ nĩ cia gũthiĩ kũhũrana nao. Kĩrĩa kĩu tũtinacokerio nĩ mũndũ. Twathiĩ twĩkarangĩte ũguo wega mũtongoria akinya mũico nĩ tondũ nĩ ũhoro wa mocio. Twanjia kuoneka ithuĩ rĩ ta nyũmba rĩ ta tũtaroneka ta tũngĩikara thirikari-inĩ nĩ twanjia gũcokanĩrĩra na mĩario ĩrĩa ĩkĩarĩtio marendio-inĩ tondũ ĩrĩ o kuo. Na niĩ njoherwo ũmũthĩ ndĩrenda kuoherwo nĩ nyũmba. Mũndũ wothe ũgũthikĩrĩria ũmũthĩ anjohere tondũ no ũkorwo nĩ kũrigwo kũratũma njarie. O ithuĩ enyewe rĩ twanjia kuga thirikari ĩno onga nĩ ya ngania onga nĩ yaũ tũtiganĩire na nĩ ũrĩa tũrerwo tondũ gũtirĩ mũndũ witũ. Niĩ thiaga Laikipia ngamoria andũ a Laikipia rũrĩa mũgwa tũnegene rĩ nĩ tũrakĩrwo maĩ. Wĩyũmĩrĩrie water project ĩna project ithano thĩinĩ wayo. Ĩna Nyamuguna ĩna Kĩandege ĩna Ndurukuma Ngando water project ĩna Kahinga ĩna Wĩyũmĩrĩrie. Nĩ gwĩta Nyamuguna. Mwĩna milioni 200 ma kĩndũ marathiĩ na mbere. Andũ a Umande rĩ bara yanyu no mũrakĩrwo ya rami nĩ yanjĩtie gwakwo. Andũ a Tigĩthi rĩ maĩ manyu ma Tigĩthi hũmũka rĩ nĩ maraheo maĩ. Ngamatarĩria thoko ya Nanyuki town rĩ nĩ gwakwo ĩrakwo. Nĩ ĩrakwo. Housing Nanyuki town rĩ nĩ kwambata irambata. Ngamoria tũngĩnegenio nĩ kĩ ithuĩ either minister arĩ na hinya kana ndarĩ na hinya na tũraneo kĩgĩna. Ngoka redio-inĩ ngoria atĩrĩrĩ ministry ya maĩ rĩ kũrĩ mbeca citũ hutie na nginya iria ciahutĩtio Alice wa Alice, Alice nĩ acokirie Alice Wahome nĩ acokirie. Nyonie kĩndũ gitũ kĩoetwo kũraga mũndũ ũngĩtuonia na nginya ndagĩka ĩno Kamau tondũ nĩ tũrĩ ona andũ aitũ amwe twĩ mwena ũyũ na arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũndũ orio ciũria ciũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa thirikari ya William Samoei Ruto ĩratwĩkĩte nĩguo tũnegene. Tuoka magoti rĩ magoti mararĩ andũ othe a Kenya na tũiguanĩre ũhoro ũcio. Koguo tũkĩnegena nĩ magoti rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩratũririe tondũ mũingĩ wothe wa Kenya nĩ ũranegena nĩ ũndũ wa magoti maya. Na magoti maya no nginya tũkenda no tũkamacira kĩa mũico. Tũri nĩkĩ kĩarĩ magoti-inĩ maya kĩmoru na nĩkĩ gĩtarĩ kĩarĩ ho kĩega kĩrĩa andũ aitũ matanyitire wega na no tũrĩũka twarie maũndũ macio. Ũhoro wa mũgate rĩ mũgate ũyũ warĩ ho na nĩ twehutĩtie. Mĩgũnda ĩno yeragwo nĩ ĩrarĩhio magoti rĩ yarĩ ho. Ĩ maũndũ macio manene. Itumbĩ rĩrĩ tweragwo nĩ ĩrongererwo igoti rĩ ũhoro ũcio warĩ wa ma. Rĩrĩa andũ marakara marĩrikĩra ĩ tondũ marakara marĩ igũrũ nginya ndagĩka ĩno. Nĩ tũgacoka tũrore ciũria icio kana kwarĩ guo kana gũtiarĩ guo. Tũgĩcoke tũrie atĩrĩrĩ nũ ũtahĩtagia na harĩa mahĩtia makinyĩte marĩ ha. Nĩguo tũkũrane maũndũ maya merĩ mega biũ makĩria. Ũhoro wa magoti na marĩa ma affect Kenya yothe. Tondũ ngari ĩno ĩkĩrĩhio igoti twarĩhaga tũrĩ ithuothe. Maitũ nĩ marĩkũ na ma bũrũri nĩ marĩkũ. Nĩguo. Nĩguo twĩyũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũraigua ndagĩka ĩno ta tũrenda kumio nja ya thirikari rĩ tũraumio nja ya thirikari nĩkĩ na andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa thirikari rĩ no mangĩarĩhire mũgate igoti. Andũ arĩa maingĩra thirikari-inĩ rĩ No ngĩamarĩhire itumbĩ igoti. Andũ arĩa maraingĩra thirikari-inĩ rĩ, nyanya yao no mangĩarĩhire igoti. Andũ arĩa maroka thirikari-inĩ rĩ, ngari ciao no mangĩarĩhire magoti. Ithuĩ nĩ kuma tũrauma thirikari, na angĩ nĩ kũingĩra maraingĩra thirikari magĩtumagaria. Population itũ twaheanire kura citũ rĩ, twaheanire kura 3.8 million or there about. Ũmũthĩ tũngĩhutia kura citũ 3.8 million rĩ, hena andũ angĩ mena 3.8 million mangĩingĩra. Nĩguo mũndũ ũngĩ aranjũria, aranjũria rĩu rĩ, aranjũria harĩa mũkinyĩte rĩu rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kũ-resign. Ndĩramũria kĩũria kĩmwe. Gen Z rĩ, na arĩa angĩ marauga rĩ, marauga makiumĩria andũ mirioni ĩno ĩmwe thĩinĩ wa kĩwanja matũingate na mirioni ĩmwe. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, William Samoei Ruto rĩ, aheirwo kura mirioni 7, 7 million. Ona ĩkorwo rĩ hani popular atĩa Kamau rĩ, na nĩwe ngwamba kũrio haha rĩ, harĩ mirioni 7 rĩ, kaĩ angĩkorwo atigĩtwo na cigana? No akorwo atatigĩtwo na ciake inya. Mwĩte very unpopular, arĩ na ciake inya ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ Raila rĩ, Raila athurirwo na 6.8 million. Raila ona mũngano wake ũngĩharagana wothe rĩ, atigwo arĩ wiki arũgamĩte rĩ, kura cia Raila nĩ cigana arũgamĩte arĩ wike? Iria angĩnengera mũndũ ũguo nĩ makĩria ma mirioni ici 3. Koguo ici citũ 3.8 million rĩ, nĩ covered. No ciume ikabwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwe. Nĩ twaranĩria ũhoro wa ma. Ũmũthĩ njugire mũndũ mũtikamene ũmũthĩ nyũmba, mũndũ ũthikĩrĩirie othe anjohere, na akorwo ndirĩ na ũmenyo ũhoe kũmenya nĩguo rũciũ ngakuhũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, atĩ ũmũthĩ rĩ, kura ici citũ ciothe twĩ nacio tũkaugaga nĩ nyingĩ mũno rĩ, ona akorwo nĩ mirioni 4 twaikirie rĩ, no icokio nĩ mũndũ ũyũ ũmwe kana andũ aigana. Erĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ, coast yothe nĩ yanyitana. Joho arĩ kũingĩra, Mvurya aingĩre, Kingi arĩ kuo, Kingi arĩ Kware, Kingi arĩ Kilifi, Mvurya arĩ Kware, Joho arĩ Mombatha. Ĩyo yothe nĩ yeka atĩa? Manyitana. Kura ciao 1.4 million inyitanĩte atĩa? Ũguo. Nĩ tũrarumire andũ a North Eastern. O rĩrĩa tũrarutire Noijin, andũ acio nĩ ũramonire press conference, ajumbe othe marokire press conference marauga mũgerie kũhutia ũyũ. Koguo na gũtirĩ kũrĩa kũngĩ tũthiĩte rĩ, andũ othe a region ĩyo ya North Eastern rĩ, me hamwe kura ciao ciothe iria ciarĩ cia Raila, mahete Raila na makahe Ruto. Na kũu gũtirĩ Gen Z. Nĩonire bara Mohamed ũramerire kũrĩa mũkawa Mombasa, araugire aneo ndagĩka cigana atĩa ng'onane nao. Amagere Na ngero. Gũtirĩ Gen Z wakwa ona ũmwe ũraumĩrire kũhũra bara. Korwo nini ndĩraugire ũguo, ndingĩrainũkire Laikipia, tiga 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 Nairobi, Laikipia ndingĩrainũkire. Ngoretwo nĩ Gen Z ya gwakwa Laikipia Aya. makĩnjũra itaneka wega. Haya, thank Koguo you. ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Nĩgetha tũhũmũke. Mwĩteme ngeri Ndoragie ndakaiye kĩhoha. Kũria ikĩhoha na rũcamio rwa gwĩcũtha rũtikaiye kũgĩa na ruo ona hanini. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, kana twambe tũhumũke hanini itanarĩkia ũrĩa ngwenda? Rĩkia. Tondũ nĩ ũndũ ingĩtuĩka ndagĩka 3 4. Reke twambe tũhũmũke. Tũhũmũke. Akorwo nĩ ũndũ ũkuoya Nĩ ndagĩka ũndũ- 4, o 4 ũguo, minutes. o maũndũ maya makwa icorĩtũka rĩ, na kuo tũraicorĩtwo rĩ, ũndĩkĩrie twacoka ndagĩka 2 3. Nĩ ngũkũhe kahinda kau. Ona twacoka njoke nĩ ngũkũria ũhoro ũngĩ ũranegenwo mũno haha, mheshimiwa, ũhoro wa thirikari kweheria Linda Mama. Andũ marenda kũmenya Linda Mama yeheririo mwĩkũ. Kĩu nĩ kĩũria gĩgũka. Kĩu kĩngĩ, kũnyitana kwa President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ kuga atĩ harĩ inyuĩ andũ a kĩrĩma. Maũndũ macio matatũ nĩwona twacokereria. Mwĩroreri, studio twĩna mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Laikipia East na mũtongoria wa kĩama kĩa TSP. Thaa 2. Good, thank you muno harĩa hothe ũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ũteti na ũtongoria, mwĩroreri, thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Laikipia East na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ, tũtanathiĩ mburĩki he ũndũ ũkwendaga gũtũtarĩria o ndagĩka 3 tu nĩ ũkwĩhoete. No nyende gũkũhe kanya gaka ũtũtarĩrie ũndũ ũcio ũkwendaga. Nĩ kũrĩ nĩ wainire karwĩmbo kwaria ta ngwĩgaya nĩ HM. Koguo ngĩaria ta ngwĩka atĩa? Tekwĩgaya. Ta kwĩgaya. Na tondũ nĩ ndirĩ mũki mũno marendio na TV, nĩ ngeragia kũgerageria ndigatinde ndikanogie andũ. Nĩ ngeragia rĩmwe ngaikara mweri itarĩ ndoka, koguo kahinda gaka ndona rĩ, no ngorwo nĩ ngũthiĩ na thirĩ mũno itanaria kĩũria kĩmwe na njũrie andũ aitũ. Mũgomo ũyũ ũrekirwo rĩ wa mweri 25 ĩno mbunge yaingĩrwo rĩ, twĩtwo mũgomo warĩ wa Gen Z, na tukĩrwo mbunge yaingĩrwo nĩ Gen Z. No ningĩ rĩ, na nĩguo Gen Z nĩ mendetie mũgomo wao, no nĩ amokire mũgomo marĩ aingĩ mũno makĩria. Kamau, ngwenda gũkwĩra na nyũmba itũ ĩthikĩrĩrie wega. Nairobi ĩno iki rĩ, andũ ana aitũ ajumbe maikaire itĩ-inĩ na angĩ maumire itĩ-inĩ rĩ, marĩ iki marehire andũ 20,000 mũgomo-inĩ. Evidence ĩrĩ ho ya thirikari ya kuonania Kamau wa Kang'ethe arehire andũ 5,000, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arehire 5,000, Njoroge wa Mbũgua arehire 5,000. Andũ aitũ ona peke yake marehire andũ 20,000. 3,000 ikiuma Juja, 3000 ikiuma Juja. Andũ aitũ arĩa mamombaraicĩtwo nĩ andũ aitũ rĩ, na nginya obici ĩrarutire mbeca nĩ ũĩkaine nĩ thirikari rĩ, na mũno makĩria yaumĩte o mbeca cia thirikari rĩ, ngũrwe ĩĩkaraga na maguta mayo rĩ, marĩ andũ aitũ. History ĩho, amwe nĩ mandĩkĩte statement ciĩho ciao already, nĩ mandĩkĩte statement, no gũthiĩ tũrathiĩ kahora tondũ tikwenda kũharagania harĩa hatigaire. Aya, sawa sawa. Acio nĩ andũ aitũ mokĩte. Koguo harĩ mũrũngano ũrekirwo gũkũ Nairobi rĩ, 25,000 people marehetwo nĩ andũ aitũ gũka kwĩhutia thirikari ĩno ĩrĩho ũmũthĩ ũyũ tũraria. Rita rĩa mbere thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ, ũnjĩre nĩ rĩ kuma rĩrĩa hĩndĩ ya Moi nginya rĩu kũrĩ gwekwo mĩrũrũngano icagi-inĩ, atĩ nĩ kũrekagwo mũngano na nyuki nĩ ĩgĩkaga mũngano, atĩ Nyĩrĩ taũni nĩ ĩrekaga maandamano, ũkaigua Gatũndũ nĩ gwekwo mwandamano, ũkaigua Karatina nĩ yekwo maandamano, icagi cia gwitũ igeka maandamano, o rĩrĩa nginya Gĩthumo yothe ĩkagwo, Migori kũrĩa gũtũraga gwĩkagwo na gwekwo Gĩthumo taũni, ũkaigua gwekwo Kisii taũni, ũkaigua Mombasa taũni. Mĩrũrũngano rĩ ĩrekagwo thĩinĩ wa Mount Kenya region, ũgakora Mĩrũ kũhiũĩte, ũgakora mũrũrũngano Embu county headquarter igacinwo. Koguo no ũtekwenda gũthiĩ kũraihu mũno rĩ, president to no aronaga maũndũ maya rĩ, akona na maitho make. Kwao Rift Valley rĩ, maandamano marekagwo Kericho, na rĩrĩa nĩ amekaga Kericho maandamano, magĩkwo maandamano nya Eldoret. Eldoret taũni rĩ, ona university cikĩrĩire kuo rĩ, na ciana cia kuma kũndũ guothe rĩ, nĩ ciganĩte kũrũgamia taũni ĩyo yothe. Hatirĩ handũ hangĩ ũngĩraiguire mũgomo na kũu thĩinĩ wa Kalenjin land yothe. Wathiĩ kwa Jaluo rĩ, ũrekwo o harĩa Gĩthumo taũni, ũgekwo Migori, mũgano ũgathirĩra handũ harĩkũ? Ũgathirĩra hau. Mount Kenya region rĩ, nĩ kũ mwaki ũrakanĩte, matirahutĩkaga, tũtirahutĩkaga ona hanini. Kũcina kĩndũ kĩa mũndũ mũgĩkũyũ rĩ, nĩ mũgiro. Nĩ tũracinia indo cia andũ aitũ. Andũ matikĩigua no Nairobi kũracinagwo indo, na ĩkwenda gũcokeria mũnene wa kĩrĩa wa bũrũri ngatho, tondũ tũramũikarĩrie thĩ na tũramwĩra wega, mũnene, maũndũ maya kĩa mũico no andũ aitũ manina, na nĩ aretĩkĩrire. Ndatindire nake Saturday kuma thaa 9 mwarĩ Bomet, nginya mũthenya ũyũ ũngĩ Sunday. Twatindire tũgĩkoma, tũgĩũkĩra okay. Na tukĩmũthaitha mũno, tukĩmwĩra, "Mũnene, ndũkarehe marakara he rũrĩrĩ. Akorwo he mũndũ ũkũrakarĩtie, ũthiĩ na mũndũ ũcio. Akorwo nĩ andũ atatũ na atano makũrakarĩtie, ũririkane tũthurĩtwo andũ 79. Angĩkorwo ũrakarĩtio nĩ ajumbe 9 kana 6, ũririkane hena 60 marĩ thutha waku." Ngĩmwĩra mũgĩkũyũ ahana nyũmba ĩrĩa ĩngĩ yothe, no ahe ũhoro nĩ atongoria wa mathikĩrĩrie, tondũ nĩkĩo mamũthurire. Koguo ndũkaiye gũtua matua maku ũkĩririkanaga kwĩna andũ aku meho na mũtongoria ũrangĩtua cira na ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩguo nĩguo. Thank Koguo ndĩrenda kuga kĩa mũico atĩrĩrĩ, mũtumia no oke nyũmba kana ona mũthuri, tondũ kũrĩ mũthuri ũigagwo nĩ mũtumia. Ũnengere mũtumia nyama, ũmũnengere mĩgate, ũmũtumbĩrĩrie ciana ciake ciothe, no kĩa mũico rĩ, o mbũri yarwanio no ariuma harĩa nja gũkũruma nĩ indo ciothe metha igũrũ. No angĩkinya handũ wĩcirie rĩu no akũbangĩre ona ũrĩa angĩkwĩhutia rĩ, no ũmũtigĩre nyũmba ĩyo nene, wethe gathingira kangĩ. Haya, thank you mheshimiwa. Ũngĩrora kũnyitanĩra gũkũ kwa President William Ruto na Raila Odinga, ndĩrenda kũmenya mũno nĩ kuga atĩa he rũrĩrĩ, tondũ history ĩrandirikania atĩ marĩ kĩama kĩmwe gĩtagwo ODM, na manyitanĩte hĩndĩ ya kũhũra gatiba hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, macoka magĩthiĩ mũndũ njĩra ciake hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2013. Ũndũ ũyũ ũratũma mbica ĩrĩkũ kana ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ andũ a kĩrĩma, kũnyitana kwa Raila na Ruto? Ingĩenda kũmenya maita merĩ. Kũrĩ kũnyitana kwa Raila na Ruto na kũrĩ kũnyitana gwa Akenya othe na Ruto. Tondũ ũngĩririkana wega rĩ, kwarĩ Pentagon. Na Pentagon iyo rĩ, yarĩ na kabira iria ingĩ ciothe. Ona rĩu ndagĩka ĩrĩa ĩno thirikari ĩrĩa Ruto athondeka rĩ, tondũ nĩ wega mũndũ tũtikendere gũthiĩ harĩ o Raila peke yake, tondũ tuonagia andũ maũndũ mothe maitũ mathũkaga rĩ, tũrehaga Raila. O maũndũ marehe, ũngĩenda mũgĩkũyũ akũmene rĩ, mũrehere Raila. O kaũndũ gothe rĩ, nĩ Raila. Rekei tũtikone Raila handũ ha kahinda-inĩ gaka. Rekei tuone kana nĩ Kenya ĩranyitanire ĩrathiĩ yothe. Haya. Example. Yes. Western Kenya rĩ, ĩkirie kura maita merĩ. Wetangũra na Mudavadi rĩ, magĩũka mwena witũ. Magĩtũhe kura iria tuonire about 40%. Oparanya rĩ, na arĩa angĩ magĩtigwo kwa Raila, makĩdeliver 60%. Oparanya nĩoka. Angĩkorwo Oparanya nĩoka rĩ, na gũtirĩ mbaruhia iranegena, nginya ndagĩka ĩno nyone mũmbaruhia ũnegenete akauga thirikari ĩno nĩ njũru rĩ, nĩ kuga atĩa? Mbaruhia nĩ cieka atĩa? Maiganĩire. Nĩ maiganĩra. Maiganĩra thirikari-inĩ yao. Tondũ haha nĩ wega mũno, tondũ tũkwĩrwo nĩ Raila, ona itũ magĩthiĩ mĩcemanio nĩ ũkwanjia kũigua rĩu Raila rĩu nĩ arehwo, ũrĩa twamwĩrire Raila nĩ akarehwo, ũrĩa twamwĩrire Raila nĩ ageka atĩa? Hau nĩho tũkwĩgitia handũ ha tũrore ũma harĩa harĩ. Aya. Ũka coast. Coast rĩ, mũndũ ũrĩa watigĩtwo rĩ, kĩa mũico twathire almost 40 again 60. Mũndũ ũrĩa watigĩtwo wa bata mũno na Raila rĩ, nĩ Joho. Joho nĩ oka. Ũguo nĩ kuga coast nĩ eka atĩa? Nĩ oka. Coast nĩ yanyitana. Wanyita ũhoro ũcio? Coast nĩ yanyitana. Ũngĩthiĩ we kĩrĩa North Eastern rĩ, twahetwo 52, Raila akayo 48. Raila nĩ oka na andũ ake othe nĩ moka. Hatirĩ mũndũ no mũranegena. Tondũ twagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, Raila araingĩrire, twatiga mbaruhia imwe ikĩnegena. Koguo na tũngĩenda gũthiĩ thirikari ĩno ĩngĩ rĩ, ĩ tondũ makwanja gũtũiguithia tũrĩ aingĩ mũno. Ĩ nĩguo tũkwanja kwĩhũra gĩthũri. Atĩ kũrĩa iria twaikirie citũ ciothe rĩ, tũgũcicokanĩrĩria hamwe tũcinengere mũndũ ũmwe. Na nĩ kura cia mũgĩkũyũ cianyitana ciothe nĩ ciaingĩria mũndũ. Kura cia mũgĩkũyũ icindaga ingĩnyitana cia mũkalenjini. Kura cia mũgĩkũyũ inyitanaga icindanaga cianyitana cia na mũjaruo. Na kabira ĩngĩ. Na mũjaruo. Kana cicindanaga ingĩ nĩ mũbaruya ciothe. Iria rĩu tũngĩnyitana nacio rĩ, ithatũ nĩ ithiĩte. Western Kenya nĩ thiu, Nyanza nĩ thiu, na Rift Valley nĩ thiu. Tũtikehenie. Ici ingĩ tũngĩnyitana nacio rĩ, itingĩtũringia rũĩ. No reke tũtige kuga ũguo, tondũ andũ magũkiuga ĩhĩ, ona maugĩte Uhuru ndangĩtuĩka, na nĩ atuĩkire. Macio mothe no mega. No ningĩ twĩna mĩaka igana? Ĩtatũ. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, kanyoni ke bariti nĩ keninagĩra guoya. Nĩ tũkwenda gũikara mĩaka ĩtatũ nja ya thirikari. Niĩ ngwenda kwĩra nyũmba kĩũria kĩu ngũcokia aca. Tondũ tũtingĩtuĩra ng'ombe yakinya no hĩndĩ ya gũkamwo, tũgakama tũkĩhihinyaga mũkamo, ĩkaringa ndoo ĩgaita iria. Nĩ ũkuona mũcimo kĩnjũrĩta hagathiĩ handũ kĩũndũ gĩkinyanĩre kĩrĩa ndaiguaga ndĩ mũnini atĩ 41 against 1. Ũngĩrĩkia ũrĩa o Jesu rĩ akĩũrio nĩwe kana nĩwe mwana wa Ngai, augire ĩĩ nĩ wauga. Kamau ũguo ũrauga rĩ, nĩho tũthiĩte. Twaga gũcoka ũhoro mbara nginyo na tũrikĩrie marakara. Na niĩ ũmũthĩ njĩrire nyũmba njoherwo, rikĩriai marakara. Tũrikĩrie marakara na ũhoro ũyũ ũcirwo, na cira ũciragwo na ũrĩa ũngĩ. Harĩa twakinyĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ya Moi, Raila akiuga kĩrĩa 41 against 1 rĩ, nĩ tũrakoretwo twehutia hau na tũkeũnũra rũa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrire tũraikiria Ruto kura, nĩ tũronanirie Mount Kenya region. Tũtirĩ ũkabira. Tũtirĩ ũkabira, na twĩ hamwe na Kenya arĩa angĩ othe. Ona rĩu rĩ, gũtirĩ handũ tũtete ona hanini. Tondũ harĩa heho rĩ, na nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie wega, kana nĩ nyũmba ĩrahũrwo, kana nĩ mũndũ ũreyethera. Na ndirenda gũthiĩ mũno hau kĩanda. Kaĩ ithuĩ tũrĩ akĩgu ajumbe mĩrongo, makĩria ma ajumbe mĩrongo ĩtandatũ na ĩrĩ, tũregete na William Samoei Ruto. Ithuĩ tũngĩhutĩra Ruto ũmũthĩ, ajumbe a 62, nĩrĩo nyũmba ĩngĩkorwo nĩ yanjia kwehuta, tondũ nĩ twanjia kuonania atongoria aitũ na andũ arĩa matũhete nĩ twanjia kwehuta. Haya. Koguo for now rĩ, nĩ ithuĩ tũgũtua cira. Kĩũnjũ rĩa ngethia makĩra Laikipia, ate mũndũ araugire wa kũnyuma thutha nĩ ndũngĩcinda. Maina Mathenge amake Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ amake Mũrang'a, kĩrĩa Kĩambu, mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ amake kĩũra Mũrang'a. Tũngĩmaka nĩ ũhoro ũcio wothe rĩ, nĩ tũuga atĩrĩ, nĩ twehutie thĩinĩ wa thirikari. Thirikari no twĩhutirie. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, gĩtĩo kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa thirikari rĩ, andũ aya twamang'ethera rĩ, magĩthiĩ gwĩtia indo ciao, twĩtie indo citũ. Haya, thank you, mheshimiwa. Ũrĩa tũronania nĩ atĩrĩrĩ, thani ĩrĩa moka kũrĩa rĩ, nĩ thani itũ. Angĩkorwo nĩ thani ya bũrũri rĩ, Tũrĩ methani itũ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Aya, tũkĩrĩra. good. He mũndũ wĩtagwo John Corona, nĩ artist kuma kũrĩa Njabi-inĩ. Anjĩra Kamau ĩra kĩũnjũrĩre mwaragia ta mũrathi. Nĩ waugĩte atĩ Raila na Ruto nĩ makanyitana. Ũndũ ũcio nĩ wahanĩka. Nĩ waugĩte ũguo. Rĩmwe wendaga kũndindĩka, Kamau, ũkanjikia gakona-inĩ harĩa itakwenda kwĩruta. No nyende kuga tondũ nĩ ndaugire na kanua gakwa na internet ndĩhenanagia. Ndaugire maita matandatũ, ngiugĩra Ndaragwa, ngiugĩra Njabi-inĩ, ngiugĩra Oromoran, ngiuga gĩcagi-inĩ kĩa Maina, ngiugĩra Tharaka Marimanti. Six times ndaugĩte thirikari ĩno ũrĩa kũroneka kũhana, Raila acinda, Ruto nĩ akaingĩra thirikari-inĩ ya Raila, na ngiuga wona Ruto acinda, Raila nĩ akaingĩra thirikari-inĩ ya Yake. ya Ruto. Koguo ndaugĩte maũndũ maigana na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũthiĩ weko recording irĩ kuo ndagĩka ĩno tũraria nawe. Maũndũ macio mothe nderaga nyũmba ngamĩra atĩrĩrĩ, mũtikaneane ngo na mũneane itimũ. Ngĩaria maũndũ macio mothe, andũ aitũ kĩa mũico rĩ, magĩtia kĩongo gĩakwa o andũ aitũ, na gũtirĩ mũndũ iterire ũhoro na nĩndaheanĩte ũhoro wothe. Aya. Nĩ atĩa ndonete? Ndonaga kĩa mũico rĩ, harĩa thirikari ici ciakinyania rĩ, na ikura iria ciĩho rĩ, na noguo ciatiganire 60 50 plus 1, thirikari ĩno yacindire na 60,000 vote only. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kenya nĩ yagarũrũkanĩte, nĩ yagayũkanĩte maita merĩ. Na ũrĩa ndonaga rĩ, nĩ ndonaga no makaremererwo nĩ gwathana, na nĩkĩo nderaga nyũmba mũtikehũre gĩthũri. Kumagwo nĩ gwĩkaga atĩa? Nĩ gũcokagwo. Nĩ gũcokagwo. Koguo niĩ ngĩaria rĩ, njiarĩtie ngauga atĩ Ruto nĩ ageta Raila, ndaugĩte ona Raila nĩ ageta Ruto. Ruto. Nĩ magacarania. Nĩ magacarania, tondũ mũndũ nĩ akahinyĩrĩrio. Nĩ ndonaga nĩ magakinya handũ mahinyĩrĩrio, no rĩu kĩa mũico rĩ, methana nĩ ũndũ witũ enyewe nyũmba, nĩ ithuĩ twetha Raila. Na nĩ ngwenda kuga rĩngĩ na njokere, ti Ruto wetha Raila, nĩ ithuĩ nyũmba twetha Raila. Na atĩa? Tondũ ũgĩkĩonania ũrute rũhiũ rĩ, ũigĩrĩre metha igũrũ rĩ, na nĩ ngwetha ngo. Ũngĩruta itimũ, nĩ ngwetha ngo. Na harĩa twakinyire rĩ, na nĩ ndĩrenda gũthiĩ hau, Kamau, no mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Aria na nĩ We tũkũnyita. Nĩ waneo indo ciothe haha metha igũrũ, no no ũretia iria ingĩ. Ũrĩa ndakwĩra, mũthuri ũrĩa wĩna nyama kanua cihũire, no ũretia iria ingĩ, na ti rũrĩrĩ ũretĩria, nĩwe ũreĩtĩria we mwenyewe nĩ ũndũ wa thuti ciaku. Thuti ciaku we mwenyewe rĩ, ciendia rũrĩrĩ wadauhu waria waria mwana, wendia mwana nĩ ũndũ wa nda. Na tondũ ndĩrenda gũthiĩ raini ĩyo rĩ, na nĩ tũrĩmĩaria wega rĩ, tũkinye handũ ciarie cararũkũ, arĩa makũmena mamene, arĩa makũnyenda manyende. Aya. No kĩa mũico rĩ, o ũguo ndaugĩte na ngaratha rĩ, ona haha no ndaũkĩte rĩngĩ na ngiuga kanyoni kebariti ya kwĩninĩra guoya. Koguo tũtikaige kũ blame William Samoei Ruto ta nyũmba, na nginya ndagĩka ĩno hau twakinya rĩ, mũndũ arĩ kũgwa irima ndathiaga na mbere na kwenja. Ngwĩrire rĩngĩ nĩ kamũkwetagia kamba gwĩka atĩa? Ĩĩ, nĩguo. Tũgitĩre ithuĩ indo citũ, tũgitĩre mawĩra maitũ, tũgitĩre kahũa. Ta rĩu ũngĩrora kahũa rĩ, mbeca nĩ ciũkĩte wega, na nĩ tũgũka handũ tarĩrie wega ithĩi ona ici tũrana kwĩna inegene kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ kũrĩa kahũa kendi gathũkĩire store gatanakinya nĩ kwendio. No ũngĩrora kahũa across rĩ, na o ithĩi ciĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩratũmire ciendie raithi, no ithĩi ici ingĩ ciothe rĩ, mbeca nĩ ciũkĩte wega. Haya, kwĩna faida. Ũngĩrora macani rĩ, nĩ mokĩte igũrũ wega. Ũngĩrora iria rĩ, nĩ ĩrokire 50 shillings, igoka ikagwa hanini, no itirĩ 35 rĩngĩ. Koguo maũndũ macio mothe nĩmo tũrũka tũikare thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ĩkĩhũragwo rĩ, nĩ karũũru karĩkũ kamwe ĩkĩte kega, ĩ kamwe gĩrwo atĩrĩ nĩ ĩkĩte kaũndũ kega? Haya. Na nginya mũtandao tũrahũrwo nĩ Gen Z naguo rĩ, no Ruto ũyũ ũraheanire free internet. Haya, good. Mheshimiwa, nĩ wekaga nĩ kũnjokia kwa Gen Z na njĩra nguhĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. He mũndũ wanjĩra tũkarĩkia tũtaũrĩtie Linda Mama. Ĩ, he mũndũ wanjĩra ngũria atĩrĩrĩ, ũrenda kuga Gen Z nĩ kũrĩhwo mararĩhwo nĩ mũndũ makoimĩra Gĩthumo, Mombasa, Nyĩrĩ, Nairobi na kũndũ guothe na njĩra nguhĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, Gen Z nĩ maumĩrire, no thutha wa Gen Z nĩ twarehire andũ aitũ makĩria ma ngiri 25 marĩhirwo nĩ andũ aitũ maumĩre makaugithie thirikari. Gen Z mokĩte occupy parliament, no aya angĩ marehetwo will overthrow government. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we have all the evidence. Thirikari ĩna evidence ya andũ arĩa mekire ũguo, mbeca ciarĩhirwo kũ, nũ warĩhaga, na mbeca cia thirikari iria ciatũmĩkire. Guka kugwithia thirikari. Aya, tugeterere Koguo thirikari. Ndauga wega atiriri, ndinauga Gen Z nĩ marĩhirwo, ndauga Gen Z me haha nĩ maumĩra ngiri ciao 10, no nĩ twamarehera andũ angĩ ngiri 20. 25, na kumagia na hau rĩ, andũ erĩ a Azimio nao makĩrehe andũ 10,000. Ajumbe erĩ a Azimio nĩ marehire andũ 10,000. Koguo in total rĩ, na ũcio mwarehire 10,000 rĩ, eragwo nĩ mũndũ witũ nĩ agatuo governor thĩinĩ wa Nairobi, akĩrehe andũ ake nake marĩ hau thĩinĩ. Ona bunge yathũka rĩ, arũgire ithuĩ tũkĩũrĩra Gen Z rĩ, we arũgire akĩingĩra Gen Z-inĩ thĩinĩ. Mbica irĩ ho, Kamau, no njũke nacio haha. Maũndũ macio mothe, evidence ĩrĩ metha igũrũ atĩ 35,000 harĩa andũ nĩ gũkũ taũni ĩno rĩ, mũndũ ũrĩa mahete mbeca, kũrĩa maheagĩrwo mbeca, mbeca kũrĩa ciaumire, maũndũ mothe nĩ moĩkaine. Aya. Na nĩ mũndũ witũ ũraria ũguo tũraria, nĩ mũndũ witũ wĩ thirikari-inĩ nĩ warutire wĩra ũcio. Haya, tuke kwa Linda Linda Mama. Mama. Linda Mama, andũ nĩ maranegena, marauga nĩ moherire Linda Mama na nĩ ateithagĩrĩria mũno rũrĩrĩ atumĩtwo gũthiĩ kũgĩa ciana. Rĩu andũ ngwĩciria ona matirakĩka atĩ ta tene. Mheshimiwa, Linda Mama mwamĩhũra nĩkĩ? Linda Mama rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno marĩtio na hena bata kuga ũhoro wa ma. Andũ nĩ marakarĩtio nĩ Linda Mama. Ndĩrathire mũcemanio handũ hetagwo Ithare. Ndathiĩ Wĩthare rĩ, ndĩraria na andũ acio, ndĩmakĩire irathi thaka mũno na nĩ manyendete mũno. Maheaga kura almost 98%. Ndĩramoria atĩrĩrĩ, ta njĩrai ũhoro wa ma, mũrakarĩte nĩ thirikari nĩkĩ? Rĩu hau nĩigua spontaneous, yani ũndũ ti mũndũ mũincited nake. Atumia acio, O mũndũ na woni wake, atandatũ. Margaret na arĩa angĩ, twĩre Linda Mama mwatwarire kũ, twĩre Edu mwatwarire kũ. Macio nĩ maũndũ marĩa maranjũririe. Ndĩrekire mĩcemanio na Laikipia, kĩũria kĩu nĩ kĩrokaga. Ndĩrenda gũtarĩria wega tondũ ti Laikipia ndĩracokeria rĩu, nĩ mũndũ wothe ũthikĩrĩirie haha. Linda Mama ĩkuo. Kĩrĩa gwekire rĩ, me watho ũyũ mawatho maya merũ marokire rĩ, cha rĩ na chi rĩ, maya maretwo ma othe mana mokĩte rĩ, magĩthiĩ gũcokanĩrĩrio rĩ, thirikari nĩ yaugire kwĩna transition clause. Yani transition na Gĩkũyũ nĩ kuga maũndũ marĩa marekwo gatagatĩ-inĩ. Hena nĩguo mawatho ituĩka rĩa ituĩka rĩgũkorwo rĩho rĩa kuma NHIF tũthiĩ mũthiĩ SHIF. Yes. Okay. SHA. Ituĩka rĩrĩ rĩrĩa rĩa gatagatĩ-inĩ rĩ, rĩrathiraga mweri 22 wa September. Thirikari ĩkiuga mbeca icokanĩrĩrio nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, nĩa marauma Linda Mama rĩ, ĩgũka atĩa, ĩkabe tiga mũtumia na mwana, ĩkabe mũtumia na mwana na mũthuri na ciana iria ingĩ ciothe tiga ũyũ ũraciarwo. Andũ arĩa maheirwo makarute wĩra ũcio rĩ, mathire makĩhutia Linda Mama, mathire makĩhutia yothe Linda Mama. Linda Mama yothe rĩ, makĩehutia, makĩanjia kũmĩtwara transition. Linda Mama iria ciĩkuo nĩ igĩrĩ iraran. Kũrĩ Linda Mama ĩno yaheanĩtwo yarĩ ya mũtumia aciare na mwaka ũmwe arĩkia, kuma agĩa na nda nginya mwaka ũmwe aciara. Linda Mama ĩrĩa ĩngĩ ĩrokaga nayo rĩ, ĩroka ĩrĩ Linda Mama ya kũnyita mũtumia, mwana, mũthuriwe na ciana ciothe. No wanyita Linda Mama ti cigana cia haha? Nĩ igĩrĩ. Thirikari ĩkiuga wega atĩrĩrĩ, Linda Mama ĩno rĩ, yarĩ ho ya mbere rĩ, mũtumia ũngĩigua ndangĩthiĩ Linda Mama ya kerĩ rĩ, atigwo Linda Mama-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Andũ aitũ arĩa me kũrĩa NHIF rĩ, magĩthiĩ makĩhutia Linda Mama ĩno, magĩtwara harĩ Linda Mama ĩno, but the instructions were very clear: transition ĩrekwo mũtumia ũrĩa ũrenda kuma Linda Mama ĩno ya tene athiĩ Linda Mama ĩno ya kerĩ. Ĩno ya kerĩ nĩ ĩrĩa nginya wathiĩ thibitarĩ rĩ, ona ndũkũgũra mbamba, ndũkũgũra kanyũi, ndũkũgũra kĩ na kĩ, na andũ othe nĩ covered. Ĩyo nĩyo marerwo marĩhe the 2.7%. No Linda Mama ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩ kuo na mũtongoria wa bũrũri nĩ aracokerio atĩ Bomet, tondũ nĩndamũririe ũcio ũhoro ũcio hwaĩ-inĩ ũcio rĩngĩ, na akĩnjũria kĩũnjũrĩ nũ wehutirie Linda Mama. Agĩta PS wake Kimutai, agĩta mandagĩtarĩ arĩa marĩ in charge ya programu yothe na magĩtarĩria. Koguo Linda Mama ĩhana atĩrĩrĩ, kwĩna Linda Mama ĩrĩa ĩrarĩ kuo mbere, ĩrĩ kuo nginya ndagĩka ĩno, na nginya budget ĩno ĩrekĩrirwo rĩ, nĩ twahĩtũkia 2 billion of the 4 billion irari kwaĩka, tondũ ũyũ ti ũndũ wa kũhitha. Ũrore budget ĩrĩa tũrahĩtũkia ndagĩka ĩno, ĩna mbeca cia Linda Mama 2 billion, ciothe ikoragwo irĩ 4 billion. Kĩrĩa supplementary budget ĩno tũreka 1 rĩ, ĩna 2 billion. Supplementary 2 yoka rĩ, ĩ tondũ gĩkĩra 4 billion ya horo rĩmwe na igatũmĩka ta 6 months, nacio nĩ igũcokio thĩinĩ wayo. Haya. Ũrĩa ndĩrenda gũkũhakikicĩra, Tukiuga ũhoro, mheshimiwa, Linda Mama rĩ, wema mũtumia ũkwenda gũikara na Linda Mama ĩrĩa ngũrũ rĩ, ũgũikara nayo na ndũkarĩhio kĩndũ. Wenda gũthiĩ Linda Mama ĩno ya kerĩ rĩ, nĩyo ũgũthiĩ wĩ-register kũrĩa rĩu nĩguo ĩkabe warĩha rĩu rĩ, ĩkabe mwana waku ũrĩa ũraciara rĩu na ũrĩa ũngĩ mũciare na ũrĩa ũngĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ ngwenda kuga na ajumbe nĩ magwĩtwo matarĩrio. No nyende Twĩre minister oke, PS, tondũ nĩwe ũrĩ kuo ndagĩka ĩno. Ũngĩenda kũmũ interview rĩ, kana nyũmba cia mohoro rĩ, mero ciothe. Ndĩrenda gũcokera rĩa kerĩ, Linda Mama ti njĩhutie nĩ William Samoei Ruto, president wa bũrũri wa Kenya. Linda Mama nĩ ĩrahĩngĩcĩkĩire kũrĩa kwa NHIF. Mararega kũremiti mbeca cia atumia kũrĩa mathibitarĩ-inĩ matarĩ na instruction cia mũndũ. Na ũngĩrora transition clause, mũtaratara wa kũrũgia rĩ, mbeca icio irarĩ oho thĩiniĩ, na nĩkĩo kũranegenwo kũrĩa andũ amwe marathiĩ makarĩhĩrwo, arĩa angĩ matirarĩhĩrwo. Okay, asante, thengiũ mũno mheshimiwa. Ngwĩciria mathaa na no nyende kwenda kaũndũ kamwe tu, tafadhali. Na hena andũ tũtirakĩria a Sũriũ. Ndagĩka ĩmwe tu. Tafadhali. Sorry. No njue ndimahĩtĩirie. Sũriũ kũrĩ na zebra ithĩnĩtie andũ mũno makĩria, na mĩrũthi ĩrauma thĩinĩ wa Sũriũ farm ranch ĩkaingĩra gũthĩnia andũ. Nĩ ndoririe kĩũria tũtanahinga mbunge. Unfortunately rĩ, minister nĩ ehuta. Minister ehuta, nĩ ndacokire mbunge ira rĩngĩ, ndĩrauga njokerio kĩũria kĩu nĩ PS, tondũ nĩ agũcokio nake, nĩguo tũmenye nĩkĩ gũtũma mũthũngũ na andũ arĩa ene Sũriũ ranch marekagĩrĩrie zebra irie mĩgũnda ya andũ, na nĩ mũgũnda wao kĩũmbe, ti mũgũnda wa thirikari. Na ndĩroria mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ yothe kwĩrĩirie hau yothe ya Laikipia na Kenya ng'ima, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ akorwo na license ya gũkorwo akĩrĩithia nyamũ agacirekagĩrĩria? Agacirekagĩrĩria. Thĩinĩ wa watho he watho wĩtagwo wa Rowland versus Fresher, waugire ũgĩkorwo nĩ ũrĩithagia kĩndũ kĩũru gwaku, kiume gĩthiĩ kĩrũme mũndũ na hau nja kana gĩthũkie indo ciake, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Atĩ ũgĩkorwo ũrĩithagia nyoka, yume ĩthiĩ kwa mũndũ ĩrũme mbũri yake kana ĩrũme mwana ũcio, Nĩ wagĩrĩirwo kũrĩha. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Koguo andũ a Sũriũ, ũhoro wanyu ndiũnyitĩte. Na to Sũriũ peke yake, arĩa angĩ othe marathinio nĩ nyamũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nginya tũcokerio kĩũria kĩu nĩ thirikari. Asante, thengiũ mheshimiwa. Reke tũkinyie hau, ona nenda kuongerera ndagĩka nyingĩ mũno nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji ũkai mwĩna amemerekia a Inooro FM. Mwĩroreri, tuma na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Laikipia East na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo.